Nĩ aikari a senetwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tinderet magĩtugwo na taito cia mĩgũnda. Minista wa mĩgũnda Farida Karonei akiuga gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩnini gĩa taito mabeanĩte amu wabici-inĩ cia mĩgũnda kũrĩ na makĩria ma taito 8,000 cia gĩcigo gĩkĩ iria itagĩrĩtwo nĩ ene. Huwezi sema mimi niko na shamba na ujui documentation ya hiyo shamba iko wapi. Manake title zingine mnaona tuko nazo ni mzee imekaa kwa registry imezeekea huko. Wenyewe lazima tuwapigie simu wakuje wachukue. Hii ni problem kubwa sana, not just Nandi, Kenya mzima. Thirikari ĩbeanĩte ũtungata ũyũ gũtarĩ marĩhi, mũingĩ ũkĩũrio kuoya mweke ũyũ rĩrĩ mareteirwo taito ici nginya matũũra-inĩ mao nĩguo mũndũ aikare arĩ na ũma atĩ kũrĩa aikaraga kana arĩmaga nĩ gwake kũna. So hizi title tuko nazo hapa na wasihi mutangaze kwa wale wao kukuja. Mkuje mchukue hati miliki zenu. Manake leo tunapeana kama 50-100, hivyo ni kidogo. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩorĩtie aikari matikanyitwo nĩ thuti wa kwendia mĩgũnda ĩno amu meka ũguo maya gũtigwo thĩna-inĩ na ithenya-inĩ rĩu methe njĩra ingĩ cia kuonjorithia na mĩgũnda ĩno. Si vizuri kuuza shamba kabisa, na hii ni shida kubwa ambayo tuko nayo katika Nandi County, katika Tinderet constituency. Mahali wananchi wanapenda sana kuuza shamba kiolela. So nataka niwaombe ya kwamba ukishika hati miliki uone ya kwamba umeweza kulinda ardhi yako kwa vizazi ya saizi na vizazi vijavyo. Arĩa mamũkĩrĩte taito ici nĩ makenereire gĩko gĩkĩ makiuga rĩu nĩ mekũbota kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao matarĩ na iremithia o ciothe. Vile nimepata tutuli, nimejua shamba ni yangu, hakuna mtu atanyang'anya mimi. Nimepata haki yangu tangu kutoka 73 sijapata tutuli. Nimepata leo. Hii title utaweza kutumia hata kwenda kwa loan, kuchukua loan kwa ajili ya fees kwa mtoto, kuendelesha maendeleo katika shamba hilo. Ni jambo muhimu sana. Wananchi wa hapa Senetwa wamefurahi sana kwa sababu hawangeweza kujimudu waende walipe pesa za gharama za kutoa title deed. Kwa hivyo serikali ametusaidia sana. Ubeani wa taito ukoretwo ũkĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Thirikari ĩkiuga kĩoneki kĩayo nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ egwatĩra taito ya barĩa etaga bake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.